kanja basari ciothe atwira tuinuke turi andu 500 ri are we mad turi andu 5,000 ri no tukorwo ithuothe turi aguruki ati no turoke gukuru cinde twagite wira wa kuruta tuke kuhangira basari heria hatari yahoreirwo muhuri nko yacokirio Friday neki aria ange matacoketie na turutire fomu area yake abuneki akoti na turaigwa turi ahinyereriku muno ngoro to ciana citu ciembecie ciana ingene cia ndigwa mundu ena ciana ithatu inya kinya githomo gia primary ni kuriha koguo ithuĩ nĩ tuoete moko na igũrũ thaici mboga ndĩngĩgũrĩka so we are much in pain aoka atwĩra atĩ nĩ akanja basari icio ciothe women witũ ani mũrathe we maitũ wa kaunti na nĩguo twamũthurire na hinya mũno atwĩra tũinũke tũtarĩ basari na atarũra basari auga icio nĩ qualified nĩ ciatuĩka nullified tũmweterere matũra-inĩ egũgĩtwĩtĩire kĩ mũthenya wa mandĩta ũyũ zazi ni mtoto yatima. My sister is not alive. Mimi niko na watoto wangu wako shule, wako nyuma yangu. My mom is not able to work. I'm the last born on our home. Hakuna mtu wako kazi. And now ni waka huko ni wero basari gotire. Kwa guo ndio kana basa me kuheanaga. Ithe tukahetũkwo. Twacoka niguo twire ruma wa muratho uyu oka. Oka niguo ugira we ndaraugite horo wa basari na nĩ atarũra anyita karatathi